Atongoria aria megwikinyetie kanitha-ini wa ACK Mairongi uria uri itura-ini ria Kariti gicigo-ini kia ubunge gia Kandara ni mubunge wa Kworoto Maina Kamanda, mubunge wa Cherenganyi Joshua Kutunyi, mubunge wa tauni ya Nyeri Wambugu wa Ngunjiri gatagati ka atongoria angi aingi igongona-ini ria gucokia ngatho kwamurwo kwa mubunge wa hau kabere wa Kandara Joshua Toro gutongoria bodi ya urimi na mai. Igongona riri na rire rigwikinyetio ni atongoria a Mwahu uria unyitaga mbaru mutongoria wa bururi ni rithararire kwa ihinda riria murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu Gathoni wa Mucoba ekwaragia thutha wa kuingirira mubunge wa gicigo giki Alice Muthoni wa Home no rio tegwikinyetie. Mutumia akemithia ciana kuga akura ciana ciake ciagimara na ciarua etagwo Nyakĩndua na mutumia ucio ukinyĩria Kĩndua gĩkũyũ gĩtikĩmwĩkĩrĩtie aragie maũndũ mamwe ta gũthiĩ mũcemanio ũkaruma mutumia ũrĩa he mutumia wa gũkũ kwanyu mwathurire wĩrĩgĩtagwo Gakĩambu kũruma. Muingi uria uma na marakara ni ucokire wahoririo ni OCPD wa Kandara hamwe na borithi ciake. Mwena-ini wake mubunge wa Cherenganyi Joshua Kutunyi ni oririe atongoria gwithema na miario ya njukaniriro na ingicungereria ngui. Sio lazima usungumze sana, na ndio mimi ninataka kuomba nyinyi, hata sisi kama tuko hii team, kama tuko tunajua kuna fulani hayuko kwa hii team na huwa anatembea kutukosoa, tutembelee, tunyemelee polepole, tumpatie nyama ya ulimi, tumlete kwa kambi, tumpatie nafasi. Handu-ini Hajata TV kuma kanitha-ini wa ACK Kariti Kandara kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.